Yothe kũrĩa Montana Resort, asanteni sana. Kũu ndĩraigua kameme nĩ kanĩrĩirio. Haya, tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Mũthuri wakwa aciarire nja. Mwana ũcio rĩ, ararĩ na mĩaka 10 no arakua na accident ya mũithikiri. Mũthuri agĩũka akĩnjĩra, niĩ ndiamũririe ũndũ ũngĩ ngĩgĩkira, nĩ akĩnjĩra. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ waigua? Ngĩmwĩra nĩ ndaigua. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ wakena? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩakwa rĩ na kĩeha gĩakwa rĩ nĩ gĩgũrehe tofauti? Akĩambĩrĩria kuga nĩ arona nĩ ndakena. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ gũtheka ũrona ngĩgĩtheka? Niĩ andindĩka ngĩrakara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ magĩtũire magĩkuaga, ona ithuĩ rĩ noguo tũgagera oro njĩra oro ĩyo, tũgũtiga kũndindĩka. No ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ no njage gũkĩigua kĩeha gĩaku tondũ rĩrĩ, mwana ũcio rĩ harĩ niĩ nĩ stranger. We acokire kũrũga na igũrũ akiuga atĩ hana mũrogi angĩkorwo no ngenerere gĩkuũ. Kaĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa pastors? Oigire atĩrĩrĩ, acokire akiuga atĩrĩrĩ, ona no aciare ũngĩ nja-ĩ, acoke ũcio wakua. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ morning enayo ĩ kana nĩ kĩnyararano gĩkĩ? Nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ĩyo? Kabisa. Atĩ amwĩra mwana nĩ akĩhurũka, unfortunately, so sad. Atĩ amwĩraga no nĩ njũĩ ndũkĩrakarĩte nĩ ũkenete. Arethera emotions. Aretha emotions. Mũtumia akoiga ndikenete. No, nĩ warakara kana? Nĩrakarĩte biũ kana nĩ fake? Ũhoro ũcio nĩ wakũrakaria ge biũ. Wĩna kĩeha kana ndũrĩ? Wĩna kĩeha. Nĩũramenya nĩ hinya mũno. Ngwĩthĩre nĩ hinya mũno ĩ. Mũtumia kamwe akawona angĩtheka. Nĩũramenya ke twarie ũhoro wa ma. Let's be human. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, for example rĩ, tũige njarie rĩu na mũthuri ũrathikĩrĩria. Assume mũtumia waku agĩe na mwana kuma nja. Mwana ũcio ahurũke. Na nĩ ũĩ ruo rũrĩa gũgĩkorwo na mũndũ ũcio. Ndigwĩciria, I'm very sure ũgũkorwo without emotions gatagatĩ-inĩ hau. Onokorwo ndũrakena, of course he andũ mangĩkena. Definitely. He andũ mangĩkena. Na he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, I have no feelings. Na ngwĩciria mũtumia ũcio nĩ hau Ndũrakena nĩho na arĩ. ndũrarakara. Na ndũrarakara. 'Cause Wĩ there is hau. nothing. Ũndũ ũyũ number one, tũkĩaria ũhoro wa ma rĩ, nĩ warehire mũtumia ũyũ ruo. Koguo gĩkĩ nĩ kĩronda. Na angĩkorwo nĩ kĩronda rĩ, obviously mũtumia ũyũ ndangiuga atĩrĩrĩ, I am mourning. I'm just trying to be human. I'm not mourning for that child because mwana ũcio rĩ, nĩ andurĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa wekĩte. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ ũmenye nĩ aramon. Tondũ ũyũ nĩ mwana wake. Onokorwo nĩ mwana wa mehia. O ta ũrĩa Daudi arĩragĩra mwana ũrĩa magĩaga, nĩ amenya nĩ oragĩte mũndũ, no nĩ arona kana nĩ gaciarwo, na akagĩa na ihoru tondũ nĩ karwaru, tondũ nĩ gake. No I'm very sure, Uria rĩ, ũrĩa woragĩtwo rĩ, angĩarĩ hau aigue mwana ũcio nĩ arahurũkire rĩ, na nĩ arenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩake rĩ, angĩaigire it is okay. Rĩu we wĩ ta mũtumia rĩ, tiga, ĩtagwo atĩa, he handũ mũndũ atitinda ũkĩ defend. Ndũgũcaria ihoru tondũ rĩtikĩrĩ ho. Na ndiũĩ kana gĩkeno kĩrĩ ho. You know, nĩ ũbataire gũtwĩra ũma. Na I'm very sure maybe you are happy. No ngĩgĩa atĩ ndũngĩcaria ihoru. Ndũngĩrĩ force. No rĩu mũthuri waku ũmenye atĩrĩrĩ, he is mourning. Na ũrĩa ũngĩka rĩ, tondũ mwana ũcio ndakĩrĩ ho rĩ, nĩ kũmwĩra pole. Ũrĩa kũrathire, pole. Kwĩ mũthuri. Namenya tũrĩ mũthuri ena ihoru, pole. Because he's a human being. No kwanjĩrĩria kwaria akaiga nĩ egũcaria mwana ũngĩ nja rĩ, that means rĩ, ndarĩ na commitment kĩhiko gĩaku. Ndarĩ. Actually nĩkĩo ndoria na nĩkĩo mũtumia aroria, toko araria na marakara ma mourning, nĩ njiguaga andũ amwe makĩmourn nginya nĩ moigaga maũndũ, na nĩ kwa andũ moigaga we nĩ ndetĩkia ndũrĩ Ngai, na nĩ mũndũ ũtũire kanitha-inĩ, angĩkorwo Ngai no ũnjĩke ũguo. No rĩ ta mũndũ ũcio ma mourning, kĩũndũ kĩu, kĩhinda kĩu gĩa gũcakaya gĩathira, mũndũ ũcio agacoka normal. No tuge hihi ona maũndũ maya mũthuri ũyũ araria no korwo nĩ O tũguo nĩ mwana wa mehia, yes, no nĩ mwana wake. Nĩ mwana wake, nĩ thakame yake. Ena thaka nĩ ndaiga atĩ seriously ũma rĩ, mũthuri ũyũ ena ihoru na mwaka wa mwana wa mĩaka 10 rĩ, ti nĩ Ena mwana- bond ya mũthemba. Ena bonding menayo, koguo rĩ ena ruo, na nĩkĩo ndera mũtumia atĩrĩrĩ, at this particular time haha nĩ harĩa mũndũ akiraga, na angĩkorwo nĩ ũrakĩenda gũtũria kĩhiko gĩaku, tondũ nĩ ũgĩikarĩte na mwana ũcio ekuo rĩ, haha nĩ harĩa wĩraga mũthuri pole na ũgakĩmũhoera, no nĩ ũbataire kũ revisit the issue ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, no agĩe mwana ũngĩ nja. Ndĩte. That means ona ndaherire. Ndaherire ũcio. Auma na nja eka maũndũ marĩa ekire rĩ, ndaherire. Na ndikuga maũndũ maingĩ, no nĩ tũmenyage mehia namo nĩ makoragwo na price. Let's talk the truth. Namenya mehia nĩ makoragwo na judgment ya Ngai, na koguo mũndũ nĩ amenyage kĩrĩa areka, ona marĩa rĩmwe tũrona gũkũ nja ũkona atĩ maũndũ no mega rĩ, rĩmwe nĩ ũgacokagĩria Ngai ngatho, ũkamenya nĩ tha cia Ngai igũtũrĩtie, tondũ he mũndũ wĩhagia akona maũndũ no marathiĩ wega, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo tha cia Ngai. Angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa wekire nĩ wahĩtirie, no korwo nĩ waire handũ kambuni-inĩ na ũgĩaka nyũmba na gũtirĩ ũndũ rĩu gwekĩka, ũmenye icio nĩ tha cia Ngai. Sure. Nĩ tha tu. Nĩ tha. Na no korwo he mũndũ kũhoyagĩra we, no korwo nĩ waimire nja ũkĩgĩa mwana na kũu, ũkona maũndũ no marathiĩ wega, ũmenyage nĩ tha cia Ngai na ũgacokagĩria Ngai ngatho. No ngũcoka he mũtumia ũngĩ, agĩa na thayũ na ũtige kwĩ defend. Rĩmwe he handũ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, kira, don't say anything, tondũ waga kuga ũndũ ndũngĩjanjwo. Ĩĩ. Koguo amwĩre pole, pastor. Ĩ nĩ ona ingiuga atĩrĩ, ona ũcio wa tha cia Ngai nĩ amenye tha cia Ngai onacio nĩ cirĩ gĩthimo. Ndũngĩtũra wĩhagia atĩ tondũ wa tha cia Ngai. Kwĩ mũthenya ũkinyaga handũ ũkona guoko kũu kũngĩ kwa Jehova, na no Ngai mwega no amarakara na no Ngai, no he's a sword, no ĩrũhiũ. Koguo mũndũ nĩ amenyere. No njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ aramũn na rĩu ndingĩmenya hihi kana ageria gũkwĩra no agĩe mwana ũngĩ tondũ already nake nĩ hiyo na nĩ gũ prepare hihi ona already ena mwana ũngĩ. Kiraki ũguo werwo tigana nake atinde akĩaria, thikĩrĩria marĩa araria. Tuga atĩrĩ, bwana Gatonya, hĩndĩ ya marakara, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ na ngandi cia meciria, ta rĩu hĩndĩ ya morning, mũndũ nĩ aigaga maũndũ maingĩ mũno matũire thĩinĩ wake, matũire thĩinĩ wake. Na hihi all along mũthuri ũyũ nonete mũtumia ũyũ ndendete mwana ũyũ. Rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa no wĩ mũtumia gĩtuĩka mũndũ mwega, tondũ kana ga 10 years o hĩndĩ ĩyo ndaigua akĩhana niĩ ndikoĩ 10 years rĩ, ona thiĩ uge pole, just be a good person, tondũ ona nĩ tũthiaga kwa mũgĩkũyũ toĩ mũno. Thiĩ uge pole, tuĩka society right, ĩĩ, nĩguo ona mũthuri ũcio nĩ atĩrĩrĩ, tondũ aigua akiuga wĩ mũrogi, hota kuga nĩwe wamũrogire akĩgĩa na accident ĩyo. Koguo thiĩ we uge pole, ũcoke weterere heal, ahona biũ nĩguo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra wega kana ũguo iga nĩ ũkũgĩa mwana ũngĩ, nĩ ũkũgĩa. Rĩu anjie na ũndũ ũcio kuma hau. Mũhe ta mĩeri 6 a heal. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ na nĩ kĩritũ. Pastors, twĩna mwana ũmwe mũnene. Mũthuri rĩ nĩwe ũtũire aheithĩtie na kũndwara mĩtaratara ya family planning. Ngamwĩra nĩ ndĩrenda mwana ũngĩ, ndekwenda, nginya he hĩndĩ aranjũragĩra biũ atĩ ndikohe nda na ti ũhoti wa kũrera tũtarĩ twĩ sawa. Ndĩramũbara, ndĩramũhenia, ndĩramwĩra ndĩrĩ ona ndawa, niĩ ndĩroha nda. Rĩu arakarĩte, ndaranjarĩria, ona no wĩcirie nĩ mũndũ ũnjũragĩte. Niĩ njiguaga atumia makĩrega ciana, no gũkũ rĩ nĩ thuri. Ũndũ ũyũ ũkanjanga. Inyuĩ mũkuona gĩtũmi nĩ kĩĩ? Na ndirakĩmwĩra agĩkue ihu. He andũ makũra bwana Gatonya ĩ mũtwe wake wĩ position ngenda mwana ũmwe, na nĩ tuga atĩrĩrĩ, kũrĩa matahikanĩtie kana makahika rĩ, ndeto ici aragiai wega na mũgacitiriha mũtanaingĩra kĩhiko-inĩ, tondũ andũ amwe maciaragia me kĩhiko-inĩ cikaoka na rehe mĩhĩnga. Rĩu ũrĩa mũthuri ũcio ekaga, tondũ story ici nĩ ndĩciguĩte maita maingĩ rĩ, ekũrakara mĩeri 9, no hĩndĩ ĩrĩa akona mwana kaingĩ ũcio natuagwo favorite. Koguo we rĩ, wĩyũmĩrĩrie, ona ndũgatanye atĩ support nene, na tondũ nĩ ndĩraigua mũrĩ andũ materemetwo rĩ, thiĩ ũrĩhe thibitarĩ, ka shopping, ka tũndũ tuothe, reke anune. Nĩ gũgakinya handũ hĩndĩ ĩrĩa akona mwana ũcio, ona kaingĩ na ndirĩ ndaigua story ĩngĩ, nĩo matuĩkaga favorite. Koguo wĩyũmĩrĩirie, tondũ rĩrĩ, at the end of the day rĩ, ũrekire wega, ndũnagĩa mwana na nja, no mwana wa mũthuri ũyũ hau hangĩ, reke mũthuri nĩ akebangagĩra kabere, tondũ ũyũ ti mwana wa hiti kana wa ngarĩ atĩ nĩ akarĩa mũndũ. Ĩĩ. Sure. No mũndũ mũndũrũme wĩna ũhoti, nĩ kawaida mũndũrũme kuga ndirenda mwana ũngĩ, nake ra mũtumia wake ndirenda, nginya atĩ rĩu atĩ nĩ arorera mũtumia. I mean, to atumia nĩo njiguaga nĩ ũndũ wa ĩ maũndũ physical marĩa mageraga mũndũ akĩgĩa mwana. Kana hihi endaga kũmũiga ũguo tondũ ndarĩ atua itua, hihi to kwĩyũria tokorwo ndarĩ atua itua. Ona ngwĩciria no korwo nĩ mahikanĩtie na maikara o wega, no hena culture ĩroka. Nĩ gaculture. No, nĩ Ũkaigua culture atĩrĩrĩ, ĩroka. Nĩmenya athũngũ matwĩrire ũhoro wa mwana ũmwe ciana igĩrĩ, tũkĩona ĩ style njega mũno, no rĩu nĩ kũrĩra mararĩra tondũ nĩ magire andũ a kũruta wĩra, na ũgakora nginya kwao andũ angĩ nĩ mokĩte na makoya na makaingĩha na magatuĩka nĩo maratongoria kũu, na ũguo nĩguo kũrorete rĩu kũhana, especially Africa. Ona Central gũkũ nĩguo Kwanja kũhana. Gũkũ nĩ kũru. Ĩĩ, no rĩu ngaigua atĩrĩrĩ, mũndũ arealizaga kũgĩa mwana ũmwe nĩ unfortunate. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio agatua gwĩka atĩ ũkarealize nĩ akũrire na gũtirĩ na kĩrĩa, rĩu hena athuri mahiana ũguo, marona mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ nĩcio njiganu, unless ĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, he mũndũ ũhikanagia arorete shape. Ĩĩ, rĩu arona atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ egũthũkia shape. Ona athuri nĩ makinyĩte hau, akona rĩu Mũno. ndĩrenda mwana ũngĩ tondũ nĩ arona gũkũ nĩ ũgũthũka. Rĩu ũkaigua nĩ ara insist. Ikara ũguo wĩ mahũa. We kaa hivo. Tuĩka ihũa rĩakwa. Kwa sababu nilikuoa kwa sababu ya urembo na ndirenda ciana, koguo ũrĩa ũgwĩka rĩ, angĩkorwo we nĩ anakwĩra ndeto ta ĩyo rĩ, make sure nĩ weiga wega wĩ ta mũtumia. Hey, okay. Ĩĩ, na gatonye thikũ ici rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte, ũkaigua ona atumia nĩ mararega kuongithia, kana ona athuri makaiga ndakongithie. Hau nĩ ndaiguire. Ona athuri nĩ maraiga. Akoiga mwana ndakongithie. Ini irio cia mwana itigathi south. Especially millennials na Gen Z. Tũtũ tũ Gen Z na tũ millennial. Nake mwana nĩkĩo ũkona atĩrĩrĩ, ciana icio igakũra Kahiũ. citarĩ rĩrĩ, itarĩ njũgĩ. Namenya mwana kuonga kiuge mĩaka 2, mwana ũcio atuĩkaga mũgĩ mũno. Yes, sure. No rĩu ũkona ciana ĩ itara reason, ĩ ũkona Ciana mwana ũcio mocu. Ĩ, ũkona mwana nĩ arahang na nĩ mwana mũnini biũ. Ĩ, ti mwana wa class 4 akiuga nĩ ariganĩrwo rĩ, ethwo agĩ mũtwe rĩ. Ũkona mĩaka 10. Eh, sikumbuki mami, sikumbuki. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo kana ũkona magĩthaka ta rĩu nĩ ndoraga, sorry kuga, nĩ ndoraga twana rĩmwe tũgĩthaka ĩ kũndũ cukuru ũguo ĩ, especially tũ tũnini, ũkona kana kahĩ kaima involved na mũbira biũ, gacoka karũgama oro rĩmwe. Kahang gatirĩ. Na ũkona timu. nĩ kehera meciria-inĩ macio. Kagĩa lapse. Nĩ kagĩa lapse, nĩ kehera mũthako-inĩ ũcio, gatiga mũbira, garetirwo we ngonga, gatirahinga mũbira, ũkona nĩ gathiĩ na gaikara thĩ handũ na gakariganĩrwo story. Concentration. Tondũ wa kĩ? Mwana ũcio ndongire. Nĩkĩ? Ona gũthũkia mwĩrĩ. Ona ingiuga atĩrĩ, bwana Gatonye, tondũ nĩ kũrĩ solution, ciana ici reke citige kũheagwo snacks cia atĩ tũnyamũ tũtũ twa nduka. Nĩ mathondekagĩrwo irio njega, magokĩra mwana akarĩa ũcũ, akanyua ũcũrũ, akarĩa ngwaci, ageka atĩa, hakiri cigakorwo cina irio. Kĩrĩa kĩratũma twana tũtũ hang nĩ hakiri gũkorwo cihũtu, tondũ he tũindo tũmwe haha ciana ciheagwo snacks na breakfast, they don't feed the brain. Nĩ tũtrain ciana citũ indo ta ngwacĩ na ndũma na indo ta icio na marenge, kĩndũ gĩgũbidi brain. Ĩ, ciana igatiga kũhang. We nĩ ndaiguĩra ciana cia ma Gen Z ita no mũtumia ũngithia mwana, tiga gũtũra Very ũmũheaga true. iria rĩa ng'ombe, ndwaciarĩire ng'ombe. Nĩ ma. Ng'ombe iria rĩrĩ ĩrutaga rĩ nĩ rĩa mwana wayo, nĩ kũiya tũiyaga. Kũiya. By the way, ndũrĩ ũraigua ng'ombe ĩtakamagwo, atĩ ng'ombe ĩyo no ĩkamirwo gacaũ ke hau, atĩ nĩ ĩhithaga iria? No yona gacaũ kayo ĩkarekereria tondũ iria rĩa ng'ombe nĩ rĩa mwana wa gacaũ. Nĩ ma. Rĩu we nĩ wakĩheo mwana na Ngai nĩ agũteithĩtie wĩna iria. Ona bonding. Ti kwaga, by the way. Ona bonding ya mwana ũcio na mũciari. Ona twana tũ ũgakora nĩ tũmũcio nginya kamũrimũ goka kana kau karainainio nĩ tũũndũ tũu tondũ gatiakĩongire ũrĩa Nĩ monge mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩrĩ na nuthu. Mĩaka ĩrĩ, ona ũngĩhota mĩaka ĩna. Hai, bwana Gatonye. Narĩ ona ũmwe. At least one year. Yeah, at least. At least. At least one year. Aya reke tutithie na thengio ro rĩngĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ tũgũcokereria na SMSs ũngĩkorwo wĩna kĩũria kama kawaida namba itũ nĩ 20014. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fit. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita! Ahlan wa sahlan, no tutikirie kunyitwo ũgeni kwa muyo mkunjufu ngũmenyithia gũtarie kĩmathako narua narua. Gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka Wakasungula. Kuria kaunti-inĩ ya Murang'a, Mũgo Gacanja wa Mwarimũ aratwambĩrĩria mwĩgarĩko na ũrĩa mwĩgarĩko mũingĩ gũkorwo ũkĩgarĩkwo wikendi ĩno. Ragũagũa agĩtwĩra ũrĩa rigi ĩyo mĩbira mĩingĩ ĩbangĩtwo. Mĩbira ĩrĩa ĩgũthakwo mũthenya wa kiumia wikendi ĩno yũkĩte. Kichwa kya mguu. Gregory cia Chairman's Cup Robert Macharia president wa MC Ronnie Gathithrono mothe wa Sunday kĩa Sport Pesa Arena Murang'a. Finals cia Nyarari nĩcio ikahingũra kĩharo cia ndatha inya cia kĩroko Murang'a Queens makĩonana ana kwa ana na Ndonyo Chege Queens. Cia ndatha thita ngũmũthorono cia njamba cia gwetha namba ithatũ Cimundu Shaki akombithi a mbeca Amika Sacco mathima na hinya na Kagumo FC. Ngĩmu nayo ĩrĩa ĩgatũma taũni ya Murang'a ĩrũgame ka nginya gavana Kang'ata wa Marũa oime wabici nĩ finals gatagatĩ ka Golden FC na Guthuru All Stars. Ngĩmu cirani Murang'a Kameme Tom kwa nĩ Chanja wa Mwarimũ Ngai njega iharo-inĩ. Na ngiruga ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Rũraya ĩtĩkĩria narua narua ngũmenyithĩra mwĩgarĩko ũrathiĩ na mbere na kwĩgarĩkwo. Ũrĩa gũkũmũrĩkĩra ciĩgiĩ thoko na thũgũrĩ wa athaki nĩũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a kũrĩa kĩrabu gĩa Tottenham Hotspurs. Kocha wakĩo ti Ange Postecoglou oigĩte akwandĩkithia athaki arĩa maraingĩrana na mũtindo wake wa gũthaka mũbira na thitoirũ yake hatarĩ kuongerera kana kũnyihanyihia he kĩrĩa we arenda. Kĩrabu kĩa Arsenal nakĩo nĩkiugĩte atĩ nĩkĩrenda ngũthi ya kũrĩa Spain ya kĩrabu kĩa Real Sociedad ya ũkũrũ wa mĩaka 28 ĩrĩa yũĩkaine ta Mikel Merino ũrĩa kwĩrĩkĩte atĩ ahota gũkorwo akĩroka kũrĩa London kũigĩrĩrwo ithimo-inĩ cia rĩgĩtarĩ nĩgetha anengerwo mĩthaiga atuĩke mũthaki mwerũ wa The Gunners. Kĩrabu kĩa Manchester United nakĩo nĩkiugĩte atĩ nĩkĩrerĩgĩrĩra gũthiĩ ya kũrĩa bũrũri wa Denmark na ũkũrũ wa mĩaka 32 ti Christian Eriksen ũrĩa nĩ mũthaki wa gatagatĩ wa kĩharo ahota hihi gũkorwo akĩendio angĩkorwo arĩa mekũmwenda nĩ megũkorwo magĩkinya thogora no mamũnengerane. Chelsea wana Blues nĩ kũrerĩkana nao mena mĩario na ngũthi ya mĩaka 25 ya Nigeria ya kĩrabu kĩa Napoli gĩa kũrĩa Serie A Italy Victor Osimhen ũrĩa kũrerĩkana ahota kwandĩkithio nĩ The Blues. Nakĩo kĩrabu gĩa Paris Saint-Germain gĩa kũrĩa Faranja kĩrerĩkana atĩ nĩ kĩrenda ngũthi ti Jadon Sancho ya Manchester United ĩrĩa ĩna ũkũrũ wa mĩaka 24 no makoiga atĩ angĩkorwo matikũhota kwandĩkithia Victor Osimhen ũrĩa ũrendwo nĩ Chelsea mahota hihi kwaga kwendia Jadon Sancho. Yĩta ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka Wakasungula. Yĩta Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twacokereria na ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius na reke tũcokererie na message ĩno. Ririkana no twandĩkĩre SMS angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia. Wĩra pastors ndũkoretwo Wĩ mwega. Niĩ ndĩ mũndũ wa ibarũa, harĩa kĩbarũa kĩonekera hau nĩho ndutagĩra. No ta rĩu rĩ, nĩ njikarĩte tuge itonete wĩra mũnene, ũrĩa ndĩreka nĩ kũmuramura hapa pale. No ndikĩagaga basics na Ngai nĩ mwega tũtirĩ twararĩra. Thiaga kũhwererekera Ngai ageka kĩũndũ ngekora nĩ ndaikio mbere. Kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ rĩrĩ, ti rĩa mbere nyingĩrĩte nyũmba ngaigua nyũmba nĩ yanunga nyama. Ngoria ngerwo atĩrĩrĩ, nyama yume kũ gũkũ? Na ngona nĩ ma ĩngĩkiuma kũ? Ai, ngaigua ona harĩ cingiuma kũ? No hĩndĩ ĩngĩ gũkĩnunga nyama biũ ngĩigua ai ona harĩa icio nĩ nyama nduge. Na ngĩtigana na ndeto. Ngĩka maũndũ makwa rĩ, handũ makuo-inĩ rĩ, ĩno thuburia ya nyama. Ngoja nĩ ndora. Nyuma. Ĩno thuburia ya nyama. Nyama ĩkarangĩtwo na ĩkarĩo ta nuthu, ĩyo ĩngĩ ĩkahithwo. Kahumbĩrwo na nguo. Ngĩoya thuburia ngĩthiĩ nayo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrahitha nyama nĩkĩ? Ndũrĩe wega ona waigua ndũkũhe rĩ, akĩrĩ sawa. Ambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndiĩbanga, atĩ niĩ ndĩbangaga ngagũra kanuthu, we wĩrĩga kũgũra nyama rĩ, tũgũtũra tũrĩaga nyeni, na no gũkorwo na nĩ ũrĩaga nyama na kũu kambĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ ona mweri no ũthire atarĩ agũra nyama nginya matumbo ndangĩgũra. Agĩkĩaria mũno. Pastors, ndinandĩka message ĩno nĩ ũndũ wa nyama, nyama no wana. Ndĩrandĩka njũrie atĩrĩrĩ, ĩno nĩ sign ya atĩ ũyũ ti mũndũ ingĩhoka thabarĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ nyama arakĩrĩa e wika, tondũ ĩya wakwa rĩ ndigũraga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ angĩgĩka rũciũ angĩgĩciria ũndũ ũcio ndirahota? Ĩ kũngĩgĩthiĩ nginye handũ ndirehota nginya kamũtũ kau ka ngima gũkĩrehe rĩ, ti kuga nginya irio ndingĩkĩheo? Nĩwanyita ciũria ciakwa? Wega na ngakĩũria atĩrĩ, karĩ mũteithia wa nakũmbwa na gatonye? Tondũ mũtumia nĩ mũteithia, githĩ tiguo? Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, tondũ ũyũ nĩ aronekana no akĩhote gũkĩgũra kanyama rĩ, rĩu kĩkĩ mũtumia mũthuri agathiĩ agetha rent na kamũtu ka ngima na ũgakĩrehe kanyama. No, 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 nĩ mũtumia, na gĩthũngũ nĩ kiugo kĩetwo selfish. Yani selfish nĩ mũndũ wĩyendete makĩria ya kwĩyenda. Ona ndingiuga, ona nĩ makĩria ya ũkarĩ. Nĩ mũtumia selfish tondũ namba ĩmwe ti mũteithia mwega. Namba tu nĩ mũtumia ũtarĩ na ngatho. Tondũ rĩrĩ, nĩ wega ũcio ũraimagara agoka akarehe kamũtu kau na akarehe kĩrĩa arehe. Nĩ wĩra mũnene mũno bwana Gatonye, ta rĩu wena ũngĩrwo thaa ici ume haha ũthiĩ ũke na mũtu hwaĩ-inĩ. Nĩ ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Tiga rĩu ũramenya nĩ ũroka haha kũruta wĩra. It is not easy. Na congratulation mũndũ othe kũu nja. Umagĩra njama na agacoka na kanyamũ. Kũu ingiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ ĩno nĩ sign nene wonio. Ũmenye mũtumia ũyũ rĩ, no arĩa metagwo happy weather. Hĩndĩ ĩrĩa weather ĩ njega rĩ, mwĩ nake to ta rĩu ona mũthuri ũyũ angĩgwĩra wĩra rĩ, mũtumia rĩ ona no amũheage massage. No ũmenye atĩrĩ, na nĩyo ndaraga, ũhithage kanyamũ ka ritaya. Tondũ ona no age gũgũtwara thibitarĩ ũtarĩ na kĩndũ ena mbeca. Iga kanyamũ, ati kũhitha nĩ kũiga. Uge rĩu niĩ ndĩrutaga ciringi 50, ciringi ikũmi ngaiga cia ritaya. Ndĩrutaga ciringi igana ngatiga ikũmi. Tondũ ũyũ no akũrekererie thĩna-inĩ. Na no mũhingĩrwo nyũmba thiĩ akombore wiki ũtigwo nja. Sure. Ũtaaro ũcio wa arũme kwĩigĩra kanyamũ ka mũthithũ nĩ wa bata mũno tondũ ũthuthuria nĩ ndakwĩra woigire arũme aingĩ mathiĩ ritaya aingĩ nĩ arĩa marakua nĩ ng'aragu tondũ gũkũ mũciĩ kũrarugwo rĩu ndũrakĩrehe rĩu wĩ ritaya na rĩngĩ ndwaigĩte kanyamũ ũkarĩo ũgĩũka andũ nĩ mehurire mĩromo wĩ ũgakĩrarĩra nda ĩgathiĩ na mbere na gũkundera na nĩ ũtaro mwega no kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩrĩ nĩ rĩrĩ pastors nĩ ma nĩ wega gũkĩiga ĩ no mũtũrĩre-inĩ rĩ wahota kũnyitwo nĩ kĩũndũ ona kĩũndũ gĩtangĩhota ona wĩna kanyamũ ka ritaya gagũteithie tondũ rĩngĩ ona ndwahota kwĩranĩra karĩa kanyamũ kau ka ritaya kũrĩ ĩ tondũ he maũndũ mangĩũka magũkore ũndũ ũtangĩhota nginya kwĩyaria mũndũ ũyũ kĩũndũ ta kĩu kĩngĩũka rĩ atĩ nginya ndingĩhota kwĩranĩra kanyamũ gakwa ka ritaya kũrĩa njigĩte atĩ karutwo kandeithie rĩ nĩ kuonania mũndũ ndangĩndeithia. So mũndũ ũyũ For sure. mũndũ ũyũ gũtwarana nake ngĩmenyaga nginya mogwati maya kana tũgũikarania atĩa ngĩmenyaga nginya ũgwati ta ũcio ũngĩũka ĩno mũndũ nĩ agwaga mbabu akagũthwo mũtwe akerigwo. Ũkaremwo kwaria nĩ ũrarora andũ na no wende kũmera thiĩ akaunti-inĩ mũrute mbeca fulani ndũngĩhota. Na rĩngĩ ũgatecwo wĩna kanyamũ ke hanene ũtangĩhota gũkinyĩra. Mũndũ ũyũ no tũgũtwarana nake ngĩmenyaga ũgwati ta We ũcio. Ũrenda kũmũte bwana Gatonye. Hey, no, No gũgũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria ngamenya rĩu ũretha harĩa angĩterwo egũthiĩ ake gwake ũretha harĩa angĩterwo. Ndagateo, no kwanja ingĩambire kũrĩa nyama ĩyo ndakorire. No no ũguo ũguo waiga nĩ ma. Na imagine ruo rwa muthuri ucio ukorete nyama ĩhithĩtwo kuma kũrĩ we. Yahumbĩrĩtwo na I nguo think, ya I think mũthemba it's ũrĩkũ. very painful. Ah, ndingĩmĩrĩa. No ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga seminars nyingĩ cia couples na ũgakora meciria magacenjia tondũ ĩno nĩ mentality mũtumia enayo. Mentality yake rĩ, nĩ njiguĩte mentality yũkĩrĩte. Ũngĩrora kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ombirwo e mũteithia, no nĩ ũiguaga atumia aingĩ mũno makiuga atĩrĩ, ũũ ndandeithagia. No menya ũteithio ũbataire gũkorwo ũkiuma kwĩ mũtumia, nona support ĩyo ta rĩu ability ĩyo ĩraima kuma kwĩ mũtumia ũcio, agakorwo no ahote kuona nyama, that means ena ability, tondũ he hĩndĩ mũthuri arĩremwo. Na aremwo rĩ, that's where you step in. No waingĩra na meciria ma gũteithio hĩndĩ ciothe na we nĩ ũkuĩte capacity ĩyo. In fact, bwana Gatonye, ndathomire Bible interpretation ya Bible kuma Hebrew. Kiugo kĩu mũtumia nĩ mũteithia nĩ kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ mabũrũri ma nanja makiuga nĩ mateithia bũrũri, aid, atĩ mũtumia akuĩte capacity ya ũteithio ta bũrũri mũgima. Na nĩkĩo ona mũtumia angĩĩtĩkia nĩ mekaga maũndũ manene mũno, tondũ thĩinĩ wake akuĩte ũteithio ta wa Ngai wothe. Na kiugo kĩu gĩtagwo helper nĩkĩo kĩhũthĩrĩtwo bado nĩ kĩa roho mũtheru atĩ nĩwe mũteithia. So can you imagine gũkũ thĩ mũtumia capacity ĩrĩa ũkuĩte? Nĩkĩo kũigua mũtumia araiga ena atigirwo 200, no bado ndũraigua akiuga nĩ ahũtu, tondũ thĩinĩ wake ena hinya mũingĩ mũno. Na ngakĩaria ngaiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũkĩra, tiga kwĩyona ũtarĩ na ability, wĩyone ũrĩa Ngai ara akũmbĩte, tondũ ũmbĩtwo wĩna hinya mũingĩ mũno na ability nyingĩ mũno cia gwaka maũndũ manene ya gũteithia mũthuri ũcio na ciana ciaku nginya maneiba. Nĩkĩo wonaga Proverbs 31 akĩrwo nginya nĩ ateithagia andũ angĩ na kũu nja, tondũ ĩyo nĩyo capacity yake. Koguo mũtumia ũrathikĩrĩria, ũkĩra wĩyende. Haya. Tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ, ngwĩciria nĩkĩo gĩgĩkorwo gĩtũ gĩgitũ kĩa mũthia. Tũrahĩtanĩtie na wife arora, niĩ ndioĩ athiĩ kwao aroigire atĩa, no twacemania na nyina barabara rĩ, arambĩrĩirie gũthomera nginya ndenda kũmũhe my side ndangĩreka njarie. Arakinyĩra handũ aranjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ngĩaria ũgakiraki, aranjĩta stupid. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndigithia ngoma. Aya Gũtirĩ mwega hau. Rĩu mwarĩ akanyandĩkĩra message atĩ gwakwa ndagacoka, nĩ ndaruma nyina. Na by the way, niĩ Pastors Day, sorry nĩ ũndũ ũcio, ti ũndũ ingĩrendire gwĩka. No inyuĩ mũtikuona nĩwe wathogire mũno. Ningĩ rĩ, kaĩ cira ũciragĩrwo barabara-inĩ? Maregete kũnjĩta gĩikaro nĩkĩ makĩnjirithie manume handũ keheri-inĩ? Ndatũmana kuga sorry rĩ, na no nyende gĩikaro rĩ, maroigire karothwa atĩ ndĩ ndũrĩka. Nĩ mũrona haha hagĩũka ũndũ kana haha nĩ andũ mathĩnjanwo? No kuga ma rĩ, na pastor nĩ ũgũcokia kĩu rĩ, nĩ njuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩrumwo nĩ in-law rĩ, ona mũndũ nĩ he ũrĩa ũgĩkũ ithuĩ ngwĩciria ũkristiano twarerirwo ona culturally itũ, culture itũ nĩ tũheaga gĩtĩo mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra. Ũcio nĩ mamu wanyu anyway. Ĩni ta makakwĩra mũndũ ona kona ndũmũĩ, ona kona mũtumia mwahĩtũka gwĩta cĩrĩ, ndũngĩmwĩra ũndũ. Ũgũthiĩ ũkiuga nĩ ndarega cĩrĩ o thĩinĩ wa ĩtwa rĩa Jesu, ndirĩ cĩrĩ rũĩ rũgũthiĩ ũgĩtetagĩra, no ndũngĩmwĩra ndigithia ngoma, nĩ ũhĩtĩtie. No kĩrĩa kĩndĩreyũria, ndigithia ngoma nĩ irumi kĩrumi? Ai bwana Gatonye, ta rĩu haha mũndũ angĩũria kĩũria tũmwĩre tũtigithie ngoma rĩ, reke twarie. Stop the devil. No tũrio tondũ ti wega, tondũ ti ngoma ikwaragia nĩ mũndũ. In other words, arumire mũtumia ũcio ngoma. Ĩni, in essence amwĩta ngoma. Ndũngĩkorwo na ngoma ũtarĩ ndũngĩkorwo ũkĩruta ngoma ũtarĩ ngoma. Ah, ndũngĩruta kĩrĩa ũtarĩ. Ĩĩ. Mũndũ arutaga kĩrĩa ũkuĩte. Ĩ koguo ngwĩciria interpretation ciugo icio nĩ nditũ, ciugo icio nĩ njũru. Na hihi amahe time mahil no ndiũ pastor No, ekuga no, atĩa. no, no, no tuge onake ũyũ nĩ nyaciara wake. No tuge nĩwe wagĩũkire Nĩahĩtĩtie. akĩmũprovoke tondũ rĩrĩ Tũtikũrega. Agĩkũrũgamia bara mwanake atageria gwĩtetera, ndarenda arie nginya amwĩra atĩ mwanake angĩaria ũgakira stupid. Arĩ mwarimũ wa Ũyũ arĩ mwarimũ. Stupid. Kana arĩ mũborithi. Kana mũborithi kana cibũ. Nayo njana ĩgĩcamũka. We no kenguire no ũcamũke. No ĩcamũke. Githĩ no ũcamũke. Nĩkĩ? No ĩi nĩ kenguire he kiugo ngĩtĩrwo. No menya he handũ no ĩtĩrwo stupid itho-inĩ. Nĩ mũkĩgu. No menye kiugo stupid. Na hihi nĩ Nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, we hakiri ciaku rĩ cia 1 plus 1 ciothe kinya harĩa ũkinyĩte rĩ, we wĩ noti. Wĩ ndoro. In fact, ona ndoro- Ũreciria ta wĩ mũkĩgu. Ndoro nĩ valuable You tondũ think- nĩ ĩmeraga kĩndũ. Ĩ, ndoro Mwana nĩ nĩ mwana na hiyo We rĩ, nĩ tũ- kwĩrwo ĩ, nĩ tũ- stupid rĩ nĩ kwĩrwo ũkire nĩ watuĩka stupid nĩ kũnjokeria Aca. ngĩaria. Nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, we ndwĩciragia, you are- wĩ mũgũrũki. Ũmenya, kwĩrwo stupid nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, Mũgũrũki. nĩ twambe tũrĩkanie, nĩ twambe tũthondeke maũndũ ũrĩa maikaire. Ũyũ ũraiga wĩ ngoma no ũraiga nĩ Ĩ, mũgũrũki. Ngwĩciria nĩkĩo iguire atĩrĩrĩ, othe nĩ marumanire. Marumanire. No njuge atĩrĩrĩ, mũciari rĩ wĩna ciana ciaku ihikanĩtie rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ wega gũthikĩrĩria. No njuge mahĩtia marĩ ma rĩrĩ ma mũirĩtu, tondũ ũrĩa athire akĩaria na nyina he ũrĩa amwĩrire, na ngwĩciria nĩ acinĩrĩire piũ. Na hau nĩ andũ matamenyaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũgacoka kwa mũthuri kana kwa mũtumia rĩ, tiga gũthiĩ gũthũkia rĩtwa rĩa mũthuri waku in such a way that mamu wanyu kana baba wanyu ndangĩmuona na wega, tondũ ona tarĩu wa mangĩcokanwo, mamu wao nĩ akaririkanaga he andũ nderirwo ndigithia ngoma. Mũndũ wĩkĩ nĩkĩanjĩrire Ĩ. ndi ngoma. Koguo rĩ, mũirĩtu we hau nĩho wambire agĩthiĩ akĩhanda the wrong seed. Namba 2 rĩ, mũtumia ũyũ nake rĩ, njuge atĩrĩrĩ, onake no agire ũgĩ, tondũ nĩ angĩetire mwanake amwĩre atĩrĩrĩ, niĩ Nyambura nĩ arokire gwakwa na aranjĩra maũndũ 1 2 3 4, ta njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ũthikĩrĩrie nĩguo ũgĩqualify, tondũ no korwo nĩ marĩ he ũndũ ekĩte mũthuri ũyũ warĩ ũtarĩ mwega, warĩ stupid. Warĩ stupid. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩahota kũmwĩra atĩrĩrĩ, my son, ũkĩrora 1 2 3 4 rĩ, ndona haha nĩ wahĩtĩtie. Hĩndĩ ĩyo no korwo the son angĩgĩtie, mami nĩ sorry na nĩ ndahĩtia, njĩke atĩ. No mũtumia ũyũ akĩaga gũthibiti marakara make, nake mwanake nake ũguo erwo nĩ wahĩtirie, rĩu ngakĩkwĩra atĩ tondũ nĩwe ũtũhoete kĩrĩra, we tiga gũthiĩ kũ approach mũtumia ũcio, ndũrĩ na ability ya kũmwĩra anything. Niĩ ngiuga ũcarie either warie na mamu wanyu, acarie atumia mangĩhota gũthiĩ kwarĩra mũtumia acio, we ndũrĩ rika rĩake, agĩkorwo tondũ nĩwaigua nĩ ũherete na nĩ ma he's sounding genuine, nĩ aherete. Acaria andũ mangĩhota gũthiĩ kwarĩrĩria ndeto ĩyo, andũ agima mangĩaria na mũtumia ũcio, mangĩhota kũ apologize on your behalf, na kĩgo gĩkĩ no gĩakĩke. No gĩakĩke. Tondũ rĩu rĩ, mwaga gwĩka ũguo, otherwise no kĩreme. Sure. Cira ta ũyũ wa ciana cianyu inyuerĩ no he kũrĩa mũirĩtu ahikĩte na kũrĩa mwanake kũrĩa ahikanĩtie, rĩngĩ mũciari nĩ areherwo cira nĩ mwanake wake. Aciari angĩ nĩ mendaga gũte, nĩ mendaga gũside na mwana wao. Ũgathiĩ mwena wa mwana waku angĩkorwo nĩ mũirĩtu athiĩ na hau nĩho mahĩtagĩria, tondũ mũciari abatiĩ gũkorwo e arbiter, abatiĩ gũkorwo nĩ ciana we nĩ ciana cierĩ cianyu, ciaku actually, tondũ nĩ ciana ciaku. Ĩ ũgerie gũkĩmaiguithania ũgĩkĩroraga no we mahĩtia, ona angĩkorwo he ũrĩa mahĩtia ũkĩmwĩre wega. Gwĩciria mũtumia ũyũ nake nĩ agire ũgĩ na njĩra nene mũno. Mũtumia nĩ agire ũgĩ mũno na akĩaga gũkirĩrĩria, tondũ ona mangĩatũnganire na mwanake ũyũ ndangĩamwarĩirie bara. No hihi bwana Gatonye he ũndũ ũngĩ ũka wĩrwo No, yeah. wĩrwo ona mũthuri ũyũ ahithagĩra kahiũ rungu rwa piro. Oh, yeah. We ona ũragia ngamũtũnga kũ? Itondũ rĩu mũirĩtu amwĩrĩte hũrĩtwo, ona nĩ ũrĩa ũtangĩmenya gũtũ gũkũ gũtiraigua. Sure. Yeah. Agakua maũndũ na emotions. Kora nĩ anjũragĩra mwana ũyũ. Ĩni, na atumia rĩ nĩ mekuaga emotions gũkĩra athuri. Rĩu njuga atĩrĩrĩ, ndeto ciana kinya bwana Gatonye rĩ, nĩ methe andũ angĩ, tondũ rĩu marehagĩra aciari blood pressure, aciari makanjia gũkua maũndũ matarĩ mao, macira mahĩtũkire, nĩ methage patĩ ĩngĩ. Ona thikũ ici ndĩrona aingĩ mũno mokaga gwĩ counselors. Mokaga makona a very different party, tũkamahe counseling, tondũ niĩ ndakwĩra nĩ hĩtĩtie kana ndũhĩtĩtie rĩ, niĩ ndiakũĩ ũtanaingĩra obici ĩyo. Twaria na ũma na kĩhoto, na nĩ hekuonanio kĩhoto na njĩra ĩrĩa ũkũgera kuma hau. Koguo ingiuga number one, ũrĩa wekĩte hihi mũirĩtu ũcio nĩguo athire akĩaria nake akĩheana na emotions. Aya othe nĩ atumia, nao magĩkua emotions. Ona wĩ mwega atakũgũthire rũhĩ bara. Ĩno kũhũra ikobi. Ona ikobi no akũgũthe. Mbona gatonyete rĩu koe tũirĩtu, tondũ niĩ ndĩ kairĩtu rĩ, goke kanjĩre atĩ gegũteng'eretio na kahiũ rĩ, no nani gũkuona rĩu ndigwo ĩtiga rĩu nĩ ũgima rĩu nĩ nguga reke twarie rĩ, nĩ mũndũ no ateng'ere na emotions onake ũmwethere mũtĩ na hitima. Nĩ exaggeration. Koguo o inyuĩ nĩ mwahĩtirie, no gwakĩke. Haya, tũgũkinyia hau na point ĩyo nĩ ya bata mũno. Nĩkĩo nginya nũkuona nginya rũracio mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ, nĩkuona nginya rũracio nĩgetha mũtigakinye handũ mũcokanĩrie. Mũciari, aciari a bande cierĩ matiaragia. Ĩ tondũ haha mwathiĩ gũtindĩkana, tondũ mwatindĩkana mwahota kũraga ũthoni ũyũ rĩ, ũyũ acaragia mũndũ ũrĩa ũgwĩtia, ũyũ acaragia mũndũ ũrĩa ũkũmũtetera, mũkaria through parties ingĩ. Nĩgetha ũthoni ũcio mũtigathiĩ handũ mwĩrane ciugo ĩ. Ona ũthoni ũkĩambwo gũcoke ũtuĩka nĩ waharagana. Tũgũkinya hau. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ. Thengi nĩ ũndũ wa SMSs twĩna nyingĩ atĩ ciũrio, na korwo twathiĩ na mbere nginyagia o thaa 6 ciũria itingĩthira, nĩ nyingĩ mũno. Tũgacokia ngatho, no tũticiteaga, tũcicokanagĩrĩria. Kiumia tũrorete Ngai atũkinyĩria mũthenya wa kana no tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia iria ciothe tũtanahota gũcokia ũmũthĩ. Pastors, he mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Makongeni Thika, aroiga detox. Ithuĩ to mũmũ haha Thika nĩ hakuhĩ ya no mũmũnengere kana? Ona gũtirĩ kũndũ tũtatũmaga. Tũtũmaga Kenya yothe, ona cikinya nja ya bũrũri. 0722 nĩyo namba ĩyo, nĩ ahũre aigue e busy, andĩke message, nĩ egũcokerio. 0722 699 890, 0722 699 890. Asante sana. Ĩ. Ũyũ hau gĩtugĩre ũhoro, pastor. Ĩ, na ndĩrĩ hau njuge tuonane Thursday na karibuni Shelter of Love. Twĩna deliverance prayers, ndũgaikare atĩ andũ arĩa matũire na iroto makarota nĩ mararĩpwo. Karibuni Sunday, nĩ twakorwo na a lot of prayer. Arabu rĩ, hena mũrata wanyu ũgwĩtwo Martha na Kim Jackson, manjĩrie ngũgeithie mũno. Nĩ acirika aitũ, na Kim Jackson we chairman wa mwako, na mena event, sherehe nene mũno. Nĩ rũracio rũrĩa rũkoragwo rwĩna kinya ta kohiki ũguo ka mbarĩ ũguo ka mabamĩrĩ. Tũgakorwo kuo nĩ ithuĩ, tũgakorwo tũkĩnyitithania Pastor Julius, na no ngakorwo kũu. Nĩ Juma ĩno kũrĩa Stanley Haven, Mũkũyũ, Mũrang'a town. Ah, Stanley's nĩ handũ Ĩ na hega. maigogoka. Yes, Stanley's nĩ ndĩhoe mũno. Ha mũrata witũ wĩtagwo Mr. Stanley Kamau. Nĩ tũgakĩonana nake. Ĩ nĩ nĩ ona nĩ njũĩ mũthuri ũyũ handũ hau nĩ ahoe mũno. Ndũraita mata. Ĩ, makĩgĩe na mũthenya mwega, ihinda rĩega, mũthenya ũcio Ngai arameka wega, Ngai akamonekanĩra. Pastor Julius, tugĩre ũhoro. Nguga Ngai amũrathime na njuge pole kwĩ he my cousin ũkwĩrĩirwo nĩ mũthuri. O pole. Etagwo Jane Nduta, mũthuri wake etagwo Haruni Njenga wa kũrĩa Gĩthĩga. Ona mathiko nĩ ũmũthĩ. O nĩ ũmũthĩ. Ĩ, na poleni sana, na Ngai amũhe thayũ mũingĩ. Asante sana. Ĩ. Ngai amũrathime, pastors, na amũige nginyagia tuonane kiumia gĩgũka. Asante. Ĩ, nĩ asante sana ithe wa Ndĩritũ. Yes. Ndũkĩre acirika, ndũkĩhe acirika kaũndũ, ũmere kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ angĩkorwo kĩho, angĩkorwo gĩtarĩ ho no mere gũtirĩ na kiugo. Ũmũthĩ tũtiagĩte kiugo. Kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩa kũmageithia andũ othe mageithĩke sana, jeshi yothe ya nduthi Kenya handũ ya rũma. Yes. Asante sana, ketumagare, thengiũ, tiria thayũ. Kĩama kĩro.